atwarithia a nduthi arĩa makuaga athii na mĩrigo taũni-inĩ ya Nyeri na matũũra marĩ hakuhĩ nayo marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Thikũ ithano thutha wa President William Ruto kuuga atĩ thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria nduthi cia kũhũthĩra hinya wa thitima. And by September this year, we will have a mechanism where you can get your boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase. Mugite mendikithia ma president nĩ mega no makoria thirikari ya mbere ĩgũithie thogora wa maguta mbere ya mecirie kũgarũrĩra na gũcenjia nduthi ciao. Nĩ tũgũithĩrio maguta na tũcoke tũgũithĩrio spare parts ici twĩ nacio na mũno tũgũithĩrio mũtu tũhũne. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa. Rĩu koguo no ngĩcĩbĩrwo maguta-inĩ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo to maguta tu peke yake. Twĩna thĩna wa nginya spare. Cikũrehe different ĩrĩkũ? Ũgĩ compare thaa ici tũrahũthĩra maguta. Nduthi iria tũrĩ nacio haha rĩ, rĩu tũgũciroria nako. Isitoshe nduthi iria twĩ nacio ndagĩka ĩno rĩ, nginya wathiĩ kũrĩa kwa nduka cia spare yenyewe ndũrahota kwĩgũrĩra. Hĩndĩ o yo atwarithia a nduthi aya marauga thogora wa igũrũ wa thitima ndũkũreka mathũkũme ona magarũrĩra ona makorwo na nduthi cia thitima. Tona ũrĩa tekinoronjĩ ĩragĩthiĩ no tũtinathereria atĩrĩrĩ, tekinoronjĩ ĩno nayo karĩ disadvantage ya ũndũ ũcio na advantage yaguo. Kana ikorwo cia thitima ti ũru nĩ wega, no ningĩ thitima kũringana na ũrĩa cost yayo ĩrĩ igũrũ nginya mũndũ nĩ aremwo kũrĩha ya nyũmba. Ingĩgĩtuĩka nginya nduthi ndĩgĩcanjagĩrwo nyũmba rĩ, hau no hareme. Sasa hivi ukiangalia zile unit mtu ananunua kwa nyumba ni unit mingi na pesa mingi. But sasa kama sasa hivi mafuta yanatoka 184 na stima nayo iko juu kuliko kwanza mafuta. Sasa sembuse nini kumaanisha hiyo ni ya kunyanyasa vijana wadogo na hakuna kazi. Mwena-inĩ wao amwe a makanika arĩa mathondekaga nduthi marona ũgwati mũnene makiuga mahota kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra rũhonge-inĩ rwa ũthondeki wa nduthi. Icio cia thitima no matuhe option ya gũtũtrain nĩguo tũhote gwaka nduthi icio tondũ mangĩrehe tũtrain tũthiĩ gĩakagwo atĩa. Ithuĩ tũtirabatara nduthi ici cia electricity tondũ ta rĩu wona cioka rĩ, ithuĩ tũtingĩhota ithuĩ tũkũhana ta no tũcokire thukuru nĩgetha tũhote gũthondeka nduthi icio. Wĩkuo ndũngĩhananio na nduthi icio cia thitima tondũ nduthi ya thitima ĩrĩa yoka ya thitima rĩ, ithuĩ nĩ mawĩra tũkũhota mawĩra. Ona kũrĩ na ndereti ĩno maũndũ-inĩ ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nduthi cia thitima nĩ njega gũkĩra cia maguta. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.